Karibu tena gũkũ gwa Gĩkũyũ Daily News na gĩkorwo mũgeni tuĩka wa gũ subscribe nĩguo tũnyitanĩre na thengiũ. Rĩu Triza nĩ egwatĩire ũhotani mũnene mũno shortly after kũrekereria rwĩmbo rwake rwa mbere, rwĩmbo rũrĩa rũkenetie Akenya piũ piũ, and congratulations Triza o rĩngĩ nĩ kwĩhotanĩra na njĩra nene thikũ nini tu kuma aumbũre maruo marĩa agereire kĩhiko-inĩ gĩake, na mbere ya kuonetie ũhotani ũyũ mwerũ wa Triza, rĩu Akenya nĩ meyumĩrĩtie in huge numbers kuonia Triza wendo mũingĩ. Rũrũ arĩguo rwĩmbo rwake rwa mbere kũina arĩ Karangũ wa Mũraya, being among the first people to celebrate Triza new song, agĩthiĩ ng'enda-inĩ ciake na gũpost rwĩmbo rũrũ Eddie Nderitu, congratulations. Ona nginya Mũthoni wa Kĩrumba Senator Karen Nyamu onake akiuga tuna watch here kabla tulale, may it bless your heart. Na Wanja Nyarari nĩ aumbũrĩte ndeto itaroĩkaine ciĩgiĩ Triza's new song, akiuga Triza ndanahũthĩra mbeca ciake shooting her first song, akiumbũra Esther Baubaja sponsored the production of this song. Wanja akiuga even the venue was free of charge, ariwe ũraheire Triza rũtha rwa kũinĩra mũciĩ-inĩ gwake in her farmhouse, kũrĩa tuonete akĩhũra mbica me hamwe and even hosting her, ũndũ ũrĩa Wanja araigua enyihĩirie mũno, even congratulating Ese Wawiri nĩ kũnyitĩrĩra Triza na njĩra nene, even going to the studio with her and introducing her kũrĩ ene biacara iria Triza athiĩte na mbere kwĩgwatĩra wĩra kuo. I feel honored to have chosen my farmhouse to shoot your new song and sing with you. Na Triza finally nĩ egwatĩire wĩra mwerũ mathaa manini kuma rwĩmbo rwake gũtrend na njĩra nene, attracting more than 200,000 views in less than 8 hours. Ũhotani ũrĩa rĩu Triza akũngũire na njĩra nene, rĩrĩ onanĩtie wĩra mwerũ ũrĩa egwatĩire through kũhetũkĩra mũtambo wake wa Facebook, harĩa ekĩrĩte mbica ciake signing yet again another contract. Tukĩoya kanya gaka to congratulate her. Congratulations Triza. Gĩkũyũ Daily News, subscribe.